Ndakoire murata na muthikiriria wa rwigaro na mwathani ogocwo kahinda kangi kega ona kamweke kangi nginya tuhe nigetha twaranirie na tumaniririe tugithie na mbere kurora uria ciana cia Ngai ciagirwo ni gwika riria mathina mamaingihira. Kuri hindi twihokaga Ngai oke atuhonokie kuma thina-ini umwe no andu ha thina ucio guthira mathina makahana ta mongerereka. Uyu ugokira mundu mutari na thina nake akambiriria kiundu gitariho ngingi gigoka wakinya handu keuria kai Ngai areka atia kai hitiirie Ngai kai ndi murume ni undu uria mathina mekire atia mongererekire. No nituonete no rutani uria tukoretwo turi naguo ati na mathina ni maingi magikora mundu wa Ngai no Ngai amuhonokagia kuma kuri mo mothe. Ira ni turonire uria Daudi okirirwo ni mathina maingi maundu makiongerereka makumukirira no riria mathina macio mongererekire hau niho nake Ngai ukire agituika wa kumuhonokia na agituika wa kumuteithia. Ndugakue ngoro maundu maria urahitukira no makahinda uhotani wa Ngai ni ukuonekana na guoko kwake ni ugutuika wa gukuhonokia. Muthindira turore mundu wetagwo Joshua. Joshua niwe watongoririe ciana cia Israeli nigetha mahotanire bururi wa Kanani kana nigetha mawoe no tuike wao. Ririkana kirikaniro kia Ngai kuri Ibrahimu, Isaka na Jakubu bururi wa Kanani ni ngamuhe. Mundu uria watumirwo undu ucio ukinyanire etagwo Joshua tondu niwe wari leader kana niwe wari mutongoria wa andu aya makigwatira bururi wa Kanani. Na Joshua nigetha ahote Kanani hatiari hahuthu ahotire Kanani kuhitukira urutani uria twinaguo mathina makongerereka. Tarudia guthoma just one phrase kana chapter 10 kuria Joshua ri no one handu athamaki atano manyitanire moke nigetha meke atia mamukirire. Joshua rwagano mwe akarwa na Jericho akarwa na Ai akarwa na Aya no riu aya mokire mari atano makiona no nginya tuke hamwe nigetha tuhote Joshua. No nake Ngai tondu etagwo Ngai amuhotanagira riria mathina mongerereka. Ngithoma Joshua 10 kuma muraini wa gatano maandiko maigaga atiriri na wathamaki acio atano a Mori na nio athamaki a Jerusalemu na Hebironi, Jamuthamu na Lakishi na Egiloni magicokanira hamwe makiambata na mbũtũ ciao ciothe cia ita nao makiamba hema ciao mang'ethe itura ria Gibeoni makiritharikira. Na andu a Gibeoni magitumanira Joshua kuu Gilgali kambi-ini yake makimwira atiriri ndugatiganirie ndungata ciaku ambata uke guku narua niguo utuhonokie tuteithie ni undu athamaki othe a Mori aria maturaga bururi-ini uria uri irima ni macokanire matukirire. Ni undu ucio Joshua akiambata akima Gilgali ari na ita riothe riake riothe hamwe na njamba ciake cia ita iria ciari hinya. Nake Jehova akira Joshua atiri ndukametigire ni undu nindimaneanite moko-ini maku gutiri mundu ona umwe wao ukuhota gugwitiria. Amen. Ni aingi ni atano no hote kurwa na bururi umwe no hote kurwa na bururi uria ungi no ruaya ni athamaki atano moka hamwe magukirire. Ririo wona maundu manyitana na nigetha magukirire ni tondu Ngai ari na mubango wa kuhota maundu macio me mothe. Ririkana uria tuonire muthenya wa mathi mathina ni maingi magiukirira mundu wa Ngai no Ngai amuhonokagia kuma kuri mo mothe. Noguo niguo Ngai erire Joshua ndukametigire ni atano ni magukirira marenda kurwa nawe ndukamake ukumahota mari othe. My brother na my sister, riria wona gathina kamwe ni karakuhota riu ningi kangi ni goka ni bithi ni rent ni thiri wari naguo mathina ni mongerereka ni murimu niki ni tondu Ngai ari na mubango wa gukuhota wa gukuhotanira mathina-ini macio mari mothe. Ngai akira Joshua na reke kwire undu uria ugenagia ni ati Joshua amahotire mari othe na akiuraga athamaki acio atano mamukagirira. Kwanja etire aru yake ya bara akimera nduke ukai muigirire maguru manyu hari ciongo kana hari ciongo cia thamaki nietha muone
uria Ngai ari muhotanagira kuma kuri ithu cianyu maundu macio maragukirira no ukaiyira maguru maku iguru riamo na uge Ngai ni ahotanire tondu Ngai uria twihokete ni Ngai muru ibara na ni Ngai utuhotanagira maundu maria tutunganaga namo thiini wa muturire. Amen. Reke tuhoe hamwe. Nitwagucokeria ngatho iro Mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kioya ku muthenya wa umuthi na maturirikania oro ringi ati riria mathina mongerereka toria athamaki atano mokirire Joshua marwe nake Mwathani tondu wari na mubango wa kumaneana mari othe moko-ini ma Joshua na nitwagucokeria ngatho tondu mathina maria mokirire my brother na my sister muthenya wa umuthi onokorwo ni maroneka mari maingi uri na mubango wa kumuhotanira uri na mubango wa kumuhonokia nitwagutia na twagucokeria ngatho ni gutwarira na gutumiria kiugo giaku thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Guya Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Ndacokia ngatho thengi ni undu wa message yaku na thengi ni undu wa comment ciaku na gushare message ino tuike kirathimo. YouTube subscribers Ngai amurathime na mwike wega thii na mbere kwirorera na muthii na mbere ku encourage andu aingi ma subscribe our Facebook followers share message ino na andu angi ituike kirathimo kuri andu angi uria yakurathima na nigetha naguo thamaki wa Ngai uthii ukigega hinya wi murathime wi kirathimo Ngai agwike wega na gutuge. Asante sana ni kunyitanira hamwe nani. Tithia thayo. Thank you muno.